Kũhurunjũka kwa ng'ondu. Mariko 14:26 nginya 31. Nao marĩkia kũina rwĩmbo makiuma, magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, inyuothe nĩmũrĩndirika, amu nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Ngai nĩakoraga mũrĩithi, nacio ng'ondu ihurunjũke. No ndariũka nĩngamũtongoria gũthiĩ Galili. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, ona arĩa angĩ othe mangĩgũtirika, niĩ ndirĩgũtirika. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, ngũkũ ĩtanakũga kerĩ, nĩũrĩngana gatatũ. Nake Petero akĩrega na hinya mũno, akiuga atĩrĩ, ona angĩkorwo nĩgũkuanĩra nawe, niĩ ndirĩgũtirika. Na arutwo acio angĩ othe makiuga oro ũguo. Ũtukũ ũrĩa warĩ mbere ya Jesũ kwambwo, waiyũrĩtwo nĩ nduma nene o ta ũrĩa Jesũ arathĩte ũhoro wa ũrĩa warĩ mbere yake, atĩ to gĩkuũ kĩarĩ mbere yake, no na mũrutwo ũmwe wake, na nĩwe Judasi, kũmũkunyanĩra. Mariko 14:12-25. Mũthenya wa mbere wa thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, ũrĩa tũtũrũme twa kũrĩĩo Bathaka tũthĩnjagwo-rĩ, arutwo a Jesũ makĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda tũgakũharĩrĩrie irio cia Bathaka kũ? Nake Jesũ agĩtũma arutwo ake eerĩ, akĩmeera atĩrĩ, thiĩi itũũra-inĩ, na nĩmũgũcemania na mũndũ ũkuuĩte mũtũngi wa maaĩ, mũrũmĩrĩrei. Mũingĩre nyũmba ĩrĩa arĩtoonya, mwĩre mwene nyũmba ĩyo atĩrĩ, Mũrutani ekũũria atĩrĩ, ĩha nyũmba ya ageni harĩa ngũrĩĩra irio cia Bathaka hamwe na arutwo akwa. Nake nĩekũmuonia nyũmba ya igũrũ ĩrĩ haarĩrie. Amuonia, mũtũthondekere irio cia Bathaka kuo. Nao arutwo acio magĩthiĩ itũũra-inĩ, magĩkora maũndũ mothe o ta ũrĩa Jesũ aamerĩte, magĩkĩhaarĩria Bathaka. Gwakinya hwaĩ-inĩ Jesũ agĩũka na arutwo arĩa 12. Na rĩrĩa maikarĩte metha-inĩ makĩrĩa, akiuga atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũmwe wanyu, ũrĩa ũrarĩanĩra na niĩ, nĩekũngunyanĩra. Na arutwo makĩambĩrĩria kũnyiitwo nĩ kĩeha, magĩkĩmũũria ũmwe kwa ũmwe atĩrĩ, hihi nĩ niĩ? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, nĩ ũmwe wanyu, 12, ũrĩa ndĩratobokanĩria mũgate mbakũri-inĩ ĩmwe nake. Mũrũ wa Mũndũ nĩegũkua o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ĩndĩ kaĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, kaĩ e thĩĩna-inĩ? Kaba mũndũ ũcio atangĩaciarirwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa maarĩaga, Jesũ akĩoya mũgate, akĩũrathima, agĩcooka akĩwenyũra, akĩũnengera arutwo ake, akĩmeera atĩrĩ, kĩai, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Agĩcooka akĩoya gĩkombe, na arĩkia gũcookeria Ngai ngatho, akĩmanengera, na othe makĩnyuanĩra. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ndigacooka kũnyua ndibei rĩngĩ kinya rĩrĩa ngaamĩnyua yerũhĩtio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na no tũrore ũndũ ũyũ ũmũthĩ, atĩ Jesũ nĩerire arutwo ake atĩ Judasi to we wiki thĩinĩ wao ũngĩamũtiganĩirie. Mariko 14:27 nĩyandĩkĩtwo atĩ Jesũ oigaga atĩ arutwo ake othe nĩmarĩmũkaana ũtukũ ũcio ũtanathira. Ũrathi ũrĩa warathĩtwo nĩ Zakaria ũgĩkĩhinga. Zakaria 13:7. Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, wee rũhiũ rwa njora, ũkĩra ũtharĩkĩre mũrĩithi wa rũũru rwakwa, mũũrage, na ng'ondu nĩikũhurunjũka. Nĩngũtharĩkĩra andũ akwa. Kũringana na Zakaria 13:7-9. Atĩ Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, wee rũhiũ rwa njora, ũkĩra ũtharĩkĩre mũrĩithi wa rũũru rwakwa, mũũrage, na ng'ondu nĩikũhurunjũka. Nĩngũtharĩkĩra andũ akwa, na thĩinĩ wa bũrũri wothe 2/3 cia andũ nĩmegũkua. Na rĩrĩ, 1/3 kĩrĩa gĩgaatigara muoyo-rĩ, nĩngagĩtheria o ta ũrĩa betha ĩtheragio na mwaki. Ningĩ nĩngakĩgeria o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio. Na nĩgĩgacooka kũũhooya, na niĩ njokie mahooya makĩo. Nĩngakĩĩra atĩ, o nĩo andũ akwa, nao nĩmakoimbũra atĩ niĩ ndĩ Ngai wao. Kũhonokio kwa mũico kwa andũ a Ngai warĩ kũũragwo kwa mũrĩithi, mũhonokia ũrĩa Ngai acagũrĩte atongorie na arĩithie andũ ake. Jesũ akĩhũthĩra ibuku rĩrĩ rĩa Zakaria, nĩ kuuga oigaga atĩ ũrĩa warĩithagia arĩ Ngai we mwene. Ona gũtuĩka andũ ooru nĩo maambuthirie Jesũ, ũndũ ũyũ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũũgirĩrĩria, na nĩwe wawĩtĩkĩririe. Kwaria ma, Ngai nĩwe wetĩkirie rũhiũ rũgwĩre mũrĩithi ũrĩa mwega. Zakaria 13:7. Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ,
we rũhiũ rwa njora, ũkĩra ũtharĩkĩre mũrĩithi wa rũru rwakwa, mũũrage na ng'ondu nĩikũhurunjũka. Nĩngũtharĩkĩra andũ akwa. Arutani na atongoria a Ayahudi arĩa mamũragithirie mekirwo gĩko gĩkĩ nĩ ũndũ wa matua mao moru. No Ngai aarĩ thutha wa gĩko gĩkĩ nĩguo mũndũ ũyũ warĩ na ruo na akĩĩnyihia o ta kagondu, akuue ruo rũnene ũguo atĩ nĩguo ahonokie andũ ake kuuma mehia-inĩ. Atũmwo 2:22-24. Andũ a Isiraeli, ta iguai ciugo ici. Jesũ wa Nazarethi aarĩ mũndũ, naguo ũnene wake ũrĩa warĩ wa ũngai wonanirio wega kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ciĩko cia magegania na ciama iria Ngai aringaga agereire harĩ we. Inyuĩ nĩmũũĩ wega ũhoro ũcio tondũ wekirwo gatagatĩ-inĩ kanyu. Jesũ ũcio waneanirwo kũringana na ũrĩa Ngai atuĩte na akamenya mbere, nĩwe moragithirie. Mũkĩmũũraga mũhũthĩrĩte andũ aaganu arĩa mamwambire. No Ngai nĩamũriũkirie akĩmuohora kuuma hinya-inĩ wa gĩkuũ, tondũ gũtingĩahotekire ohwo nĩkĩo. Hakĩrĩ ũguo, kũrũra kwa ng'ondu thutha wa mũrĩithi ũrĩa mwega gũcikuĩra gũtingĩagĩtuĩkire mũico harĩ kuo kwene. Handũ ha ũguo, gwatuĩkire njĩra ya kũhonokio. Zefania 3:8-9. Mwathani egũkiuga atĩrĩ, etererai mũthenya ũrĩa ngarũgama gũthitanga ndũrĩrĩ. Nĩnduĩte itua gũcookanĩrĩria ndũrĩrĩ na mothamaki hamwe, nĩguo ndĩmaitĩrĩrie marakara makwa. Thĩ yothe nĩĩgũcinwo nĩ mwaki wa mang'ũrĩ makwa. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩngagarũra andũ a ndũrĩrĩ macooke kũũhooyaga o niĩ nyiki, na matikaahooyage ngai ingĩ. Othe nĩmakanjathĩkagĩra. Ũhonokio wa mũico wa andũ a Ngai a Isiraeli warĩ kũũragwo kwa mũrĩithi Mesia ũrĩa Ngai acagũrire atongorie na amenyerere andũ ake. Ũhoro ũrĩa Zekaria aheanĩte atĩ ũrĩa ũngĩagũthire mũrĩithi aarĩ Ngai we mwene. Ona gũtuĩka andũ ooru nĩmamũragithirie, ũndũ ũyũ nĩ Ngai wetĩkĩrĩtie na nĩwe mwene watũmire moorage ng'ondu ĩrĩa njega. Jesũ ndangĩaikarire watho-inĩ wa gĩkuũ tene na tene, na nĩariũkire kuuma kũrĩ akuũ nĩguo ahonokie ng'ondu ciake imũcookerere ciume mehia-inĩ macio. Ayahudi na atongoria a watho makĩmũragithia, na nĩgetha ũguo kwarathĩtwo kũhinge. Jesũ nĩamenyaga ũndũ ũyũ atĩ nĩegũkua na acooke ariũke, na akĩmeera atĩ nĩegũcooka acemanie nao Galili. Ndangĩaikarire e mũkuũ, nĩahootire gĩkuũ nĩ ũndũ witũ atũhonokie. Arĩa megwatĩire Jesũ mena kĩndũ kĩega kĩa wĩtĩkio na ti a kũgũa, tondũ maitho mao mena mwerekera. Kĩrekei twĩmenyerere na tũikarage twĩiguĩte, tũtigecirie tũtingĩgwa na tũcookerere mehia, no tũngĩrutanĩria no tũgĩe na ũũmĩrĩru harĩ ithuĩ ene, na tũtikariganĩrwo nĩ Mwathani na thogora ũrĩa twoimire, tondũ tũngĩka ũguo nĩtuora. Ona Petero eciragia atĩ ndangĩgwa, no Jesũ akĩmwĩra nĩarĩmũkaana na amũrege. Na tondũ Ngai ekaga o wega kũrĩ arĩa endete, Aroma 8:28. Ningĩ nĩtũũĩ atĩ maũndũ mothe nĩmathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we mwene endete. Mũndũ wĩna wĩtĩkio ndekũgwa, na no tũhooe mũhera. Rekei tũcookerere Mũhonokia atũhe hinya wa kũũmĩrĩria na gwathĩka. Igaga ngoro yaku ĩ njega na yetereire wendo wake wĩkĩke, na nĩekaga maũndũ mothe na kwenda gwake mĩbango-inĩ yake, na nĩ gwa gĩtũmi kĩrĩkũ. Ona ithuĩ mũrata, reke tũtware mabata maitũ kwĩ Mwathani na mahoya na wĩtĩkio, maheo nĩguo wendo wa Ngai wa kũmũrehera mabataro maitũ, nĩguo agakũrutĩra wĩra agerete he mahoya. Gĩa na wĩtĩkio harĩ we, no mwĩhoke na ũgĩe na ũmenyo atĩ we nĩoĩ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. No mũhooyage wendo wake wĩkĩke, o ũrĩa angĩcookia mahoya, ũkamũtĩĩa, ũkamũkumia na ũkamũgooca, o ũkĩmwĩtĩkagia na ũkĩmwetagĩrĩra. Ngai nĩwe ithe witũ mwega, na nĩoĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire ciana ciake. Ngai witũ arogocwo. Mũthikĩrĩria rathimwo mũno nĩ Ngai.